Mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa na wadi ya Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu no mathaa maratara mbere ya marikĩte irebe-inĩ kĩroko gĩa gũkĩa rũciũ thĩinĩ wa ithurano nini cia ũmbunge wa Kiambaa na cia gwetha MCA wadi-inĩ ya Mũgũga kũrũmĩrĩra ũkuo kwa arĩa manyitĩrĩire iturwa ici mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Kũringana na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC, mĩbango yothe ya ũtabania wa ithurano ici nĩ ĩrĩkĩrĩire wega, gũkũ makĩranĩra gũtigĩrĩra ceceni ciothe cia ũikia wa kura nĩ igakorwo ihingũrĩtwo gũgĩkinyĩria thinacara cia rũcinĩ arĩ kũringana na watho. Nginya ballot paper nĩ nginyu, ona nĩ tũkũingĩra haha nĩgetha tũcibathũre tũcihingũre nĩgetha mone kuma kwa printer cirakinyire ciĩ njega, hatirĩ handũ igereire, ciothe ciĩ haha nĩgetha mwĩonere na maitho manyu atĩ nĩ njega, na material iria ingĩ ciothe igakorwo igĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ gwa gũikĩria kura, onacio ciĩkuo na nĩ bange wega nĩgetha rũcinĩ tene aikia a kura makamakora kũu gwa gũikĩria kura nĩgetha mahote kwambĩrĩria thaa 12 cia rũcinĩ, na Ngai enda nĩ tũkarĩkia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha gũtara gũthiĩ na mbere. Maabitha ũrũgamĩrĩri wa ithurano ici arĩo Peter Mũigai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kiambaa na Evans Gĩthĩnji wa wadi ya Mũgũga nĩ mathingatĩte mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya ithurano ici, na makĩria mathingatithie thayũ, gũkũ mahinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na marũa ma IEBC ũgetĩkĩrio ceceni-inĩ cia wĩkĩria wa kura atarĩ mũikia wa kura. Gũtirĩ mũndũ wĩtagwo super agent ũgetĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra kũu gwa gũikĩria kura kana gũkũ gwa gũtarĩra kura. Ũguo mũndũ agĩkorwo ena mĩbango ĩyo agathiĩ we, agĩkorwo nĩ mũikia kura wa Kiambaa athiĩ eta mũikia wa kura, na arĩkia gũikia kura yake ainũke. Mĩhang'o ya ũgitĩri nayo nĩ ĩgacĩrithĩtio na njĩra njega thutha wa ngahĩha iria ciayumĩririe mũthenya wa mũthia wa kambeini, kũrĩa maabitha a ũgitĩri marutĩte mũkana kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũthararia ithurano ici, gũkũ mũingĩ na atongoria mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio gũgathingatithia thayũ hĩndĩ ithurano ici. Andũ othe magĩe na thayũ, andũ othe marĩ gũkũ Kiambu magĩe na thayũ magĩetagĩrĩra mũthenya ũcio wa rũciũ. Mahinda maya twĩ namo nĩ mahinda ma kũmenya atĩ Ngai nĩ atũhete wega wake, na no mũhaka tũhote kũdumisha amani ĩrĩa tũrerega tũkorwo twĩ nayo. Twĩ ta atumia maita maingĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga kũngĩkorwo gũtarĩ na thayũ. Koguo tũkire nĩgetha twĩre andũ othe meumĩrie kwa ũingĩ, mathiĩ mathurane, na after gũthurana andũ nĩ macoke na mĩciĩ, andũ nĩ macoke biacara-inĩ ciao, gũtigakorwo na ngũĩ. Gĩthurano kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 6 na ciama itiganĩte cia kĩũteti, na kĩrĩ na mũigana wa aikia kura 96,000 thĩinĩ wa wodi 5 iria ciũmbĩte gĩcigo gĩkĩ. Rĩrĩ nakĩo gĩthurano kĩnini kĩa wadi ya Mũgũga kĩgucĩrĩirie ahũranĩri na ciama itiganĩte cia kĩũteti, na kĩrĩ na aikia kura matanyihĩire 18,000. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.